na ndũngĩthiĩ kũndũ mathaa ta maya. Mugeni ni athiaga ni tiamu Mugoshei mukihurithanagia thani ya ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba Nitanagira na Yeshiro an gekurehera badi Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwa yashadiomi itiganete muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV umelinua toko toge buga indo nyingi haha Neguo. Na neno ni breakfast ya mũndũ wĩna diabetes. Okay. Think about tomorrow, it don't matter anymore. We can turn the key and lock the wall aside the door. Allez contentieux, contentieux, allez contentieux, Obi ya katramana se bugi papa ya mutegenda. Obi ya katramana se banji papa ya mutegenda. Oga bole na banganze, bole na bateke. Nitwashokereria mweri wa Inooro TV na uko ni kwa Dash Mwaki tuinire nitandĩrenda kũneo 10,000 no judge ndagitikira hawezi kubali. Yes, nataka tuingie sasa kwenye competition ya mwisho. Kuiva finali tunaingia finali. Ruina kwa tiaru atiau hoderaina. Yes, mweri wito wa Dash Mwaki. Tuko na Heroes na tuko na GDC. My judges, you ready? Panaenda kuchimbika right about now. Yes, tutagutema hida na itakwenda kwaria muno. 1 time, 2 time, 3 time. My DJ, take it away. GDC, let's do it. Sinna
autoroute. Nakomi confondi na bato ya Aya, GDC. Fonde na yote kaide moto na tunakite. Destination ya motuka oye matinga Tinga na kati ya nzela. Bato baswinga lokola mwasi ya limbele. Nego tinga na kati ya autoroute. Nakomi confondi na bato ya autostop. Ndenge osalinga papa. Epesinga lisusu mayele. Oh my darling, oh my darling, baby Joe, you know I be loving you all the money, you know you need this love, indeed, ba boo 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 ba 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 babe. Oh no, girl you make me colo. Oh no, girl you make me colo. Aya, Heroes. When I wake up in the morning, I see me kissing the morning, nalala picha kitandani, mapenzi yanaumiza moyoni, wendo pacha wangu, mrithi wapi? Na kautuzo boyanga, na zezo zonanyanga, na salizela nanga, na mayete, na kuwaja kimobali. Na kautuzo boyanga, na zezo zonanyanga, na salizela nanga, na mayele, na kuwaje. Ona soni boyanga, na motemo yebindo, miso abato ekosaka, mena kuzozolela, atabato kosaka, bayebi na bango verite, soki oye olobi bafandi bayoki yo, soki okei basekaka yo, bana mike basekaka yo, bamikolo batimbela yo, bango bazelaka Afro Congo, yango na beti, epesi welewele. Aya. Let it go. Let it go. Madness. Aterere. Who is going with the money? Who is? We need to let go You of the need- cash. Wewe. Let go the money. Kabisa. Wewe. All right. Kuna vitu mbili hapa. Guga terere, we dancer. Woka ha gutiri kuigua thoni. Asha. Kana na kimombo ati we nonchalant dancer. No. Kuna kuanga nao. Asha ati yukina. Buddha. Hula step. Let go. Madness. Yes. Ina. Yago igua Wewe. thoni. Sawa. Yes. Okay? Yes. Kitu gya kere ni riri. Waini. Iyo tu. Yes. Ona mwirori ndafataire kumenya ni wurite. Wahitia Wahitia tutikamenye. we performer. We ni performer. Yes. Dance. Good. Wora ukahahe kamera mikio usoke Sindio. kupe nikugeria rageria kuririkana ga step gaku Taja megi donete yokire nginya haria uikari. Yes. Gukumania gigukumania. kupe nikuririkana rageria kuririkana. Hakuhi kugutheru hadi. Yes. Kabisa. Uguo niguo turenda. Yes. Haya, thengiå må no nä gå tå ririkania maå ndå mau mothe. Alright. Koguo tu nä tuo tå mistake tå rä a wanot å må thä Yeah. atä andå tita marenda kå gå tha moves wega. Piga move yako safi. Sawa. Good. Alright. Tuthi ha. Nani wina kä ndå kä ngä å kwendaga gå twä ra Asha. tå he må hotani wa må thenya wa å må thä Bonyite haha tigetha tumenye riri. confirm kana wä na indo Oh. ngå kå gå rä ra ware Alright. Aya. Ewe. nginya å må thä Ndiä na kamuhuko muthi no toria mumuri athiaga kuria kugira mbeca cia macani ona noguo nie ndoka gå kwendaga kå ruta mbe nä mä huko tarä kana å kwendaga tuone kä ratå ciothe alright aya ndina kichele haha umuthi na mushidani witũ umuthi wina twamwĩta atĩa mushindani mushindani witũ wa mũthenya muhotani witũ umuthi
Haya. Unainukia. Ule anapeleka nyumbani. Na akiona Nishishio. sio hizi. Besha fari. Ne. GDC. Allo. Man go kill. Wabi engineer Solomon. What do you call it? Brian engineer. Salina Kakamega Road. Nira chimnya nyaka. Baby girl. Attention. Baby girl. Stand malo girl. Ebucheka kidogo. Haya mahidashio. Lando nyaja dongo stop the nigga. Hello, stand malo girl. Ebucheka kidogo girl. Kingisha kiuno lando nyaja dongo stop the nigga. Come meet what it make it. Come bend me to one it make it. Come on the young, one little man amos. Come bend me. Haya niletee hao wengine tufunge. Haya Sparta niletee hao wengine tufunge. Baby, darling, what do you need, baby girl? Telling me, Marina, baby girl, do you need, baby girl? Yeah. Baby girl, Ate mushindani. baby girl, telling me, my diggy, my hockey, chapero wange dongo. All right. My bookeng, what do you give me? Oh yes. Aya, thank you muno murali wa muthenya witũ ũmũthĩ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thinacara na nuthu na rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra itũ gũkũ nĩ kwa Dash Mwaki ceceni-inĩ ya Inooro TV number 1 TV station ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩakia mwaki na tunafunga wiki yako in style. I go by the name Adisia Mwanake Tall Dark and Kind alongside my judge Stone and my DJ Kuma Kathmandu anaitwa DJ Kuiva. Ni mwakiona mshindani witũ wa ũmũthĩ na inokia ngiri nege ngiri 10 Kenyan shillings. Onawe no wihotanire. Anĩrĩ hamwe na ithuĩ Facebook tuetaga Dash Mwaki Inooro TV na unaweza download Citizen Digital, unaweza tukemba hata huko. Onyeni baby girl tell me Kuiva. Baby darling, what do you need, baby girl? Telling me, baby girl. Do you need, baby girl? Tell me, baby girl. Do you need, baby girl? Tell me. Moriaga, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Carers, Top Care ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Hihi njoka nĩ icoketie mahiũ maku thutha magatiga kũrĩa makanyihia iria makaga hinya na matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mahe Force One ndawa ĩna hinya wa kũnina njoka mĩthemba yothe na ĩkahonia mahiũ maku na ihenya. Force One ĩthondeketwo na formula ĩrĩa ĩtaheaga njoka mweke wa gũtherema ona hanini. Ningĩ Force One ĩna cobalt na selenium iria icokagĩria mahiũ maku hinya na appetite na ikarĩa o wega. Gura Force One Plus kana Force One Super Agrovet-inĩ o hakuhĩ nawe. Force One ĩninaga mĩnyoo na ĩgacokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ. Force One ndawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma High-Chem Group.
ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *860*411# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Butternut nĩ itunda kana ti itunda? Butternut nĩ itunda. Nĩ itunda nĩ amenya tũmũhũra irũhĩ. Sima ringo, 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 matairo, I'm highly favored. Ũngĩenda kũnyita bunda rĩ, ũmĩtinia ihũngũ rĩ, ũngĩmĩka atĩa? Na nĩ ũkĩũĩ ũrĩa ikagia mateke. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Nyanake na borithi gũtinda magĩthima na icoka na kwagagia Kikuyu Kiambu. Nyanake ciateti gũthararia mathiko Ikolomani mũndũ ũmwe agĩthecwo na kahiũ. Tũrĩ na riboti ya harĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere Nyandarua ikinyĩte tiga ũteti. Na nĩ tũgũkũmenyithia marĩa ogĩ njata marathomire icera-inĩ kwa mweri. Nĩ hwainĩ ũngĩ mwega wa tarĩki 11 mweri wa kana ngĩhoka nĩ watindia thayũ rĩu ciĩhanda thaa 1 cia hwainĩ ndoka nĩguo ngũrehere mohoro ma Inoro hwainĩ mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia na tukĩambĩrĩria maabitha a borithi mahũthĩrire ndogo ya gũita maithori ona rithathi cia kũrathũkio rĩera-inĩ kũharagania mũcemanio wa atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kikuyu. Atongoria ya marauga atĩ mũbango wa kũharagania mũcemanio wao warirwo nĩ mũtongoria wa rĩngĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa no toria wa Werũ wa Nyambura aratarĩria mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Icũng'wa anyitĩrĩire atĩ nyanake cikurokete Gĩkũyũ cikũrehetwo nĩ mũng'ethanĩro gũthoga thayũ no borithi matiuma na wĩki gũtiga gũciharagania. Kuma oroshine wagagu nĩguo cuhĩrĩire taũni ya Gĩkũyũ mbere ya mũcemanio wa atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongoria nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. Ihinda-inĩ rĩmwe mũndũ ũtoĩkaine arekereirie arũmĩrĩri a mwahũyũ wa ũteti arĩa megwetereire atongoria ao njũkĩ itemi-inĩ rĩa kũharagania mũcemanio ũyũ ona gũtuĩka nĩ mericire marũrũ ma mĩguĩ ya njũkĩ. Thutha ũcio nĩrĩo ikundi igĩrĩ ciambĩrĩirie gũkanĩrĩra kĩmwe kĩgĩikia mahiga ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩkũyũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie borithi mahũthĩre ndogo ya gũita maithori kũgirĩrĩria hathara makĩria. Borithi mahoreirie maũndũ na kwa ihinda rĩa mathaa ta merĩ Gĩkũyũ yuma kĩharo kĩa ndumo ya gweterera atongoria a mũng'ethanĩro. Rĩrĩa makinyire rĩingĩrĩro-inĩ rĩa taũni ya Gĩkũyũ maumagarĩtio nĩ mũthabara wa nduthi
hau niho mahĩtĩirwo na mang'ethanĩrwo nao na kĩhĩri kĩa mĩkebe ya ndogo ya gũita maithori. Amwe a atongoria arĩa moima mũthabara-inĩ ũyũ mahũndũkĩire haha na methara, no mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua aingĩrĩte Gĩkũyũ akĩhũthĩra bypass harĩa atabanĩtie igeria rĩa mbere rĩa kwarĩria mũingĩ. Thutha wa gwĩkĩrio ndogo ya gũita maithori, mũthabara wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na thabarĩ makinyo manini tu, na mũtongoria wa DCP akiumĩra rĩngĩ kuma ngari-inĩ yake ekwĩhumbĩte matonyo ma kwĩgitĩra rithathi gĩthũri na mũtwe, na haha nĩho akuruhanĩtie mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani Ichung'wa na igeria rĩa kũharagania mũcemanio wake na kũmũgera ngero. Kimani Ichung'wa alisema Rigiji hatafika Kikuyu. Rigiji amefika hajafika. Rigiji amefika hajafika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kiongozi wa Mlima Kenya ni nani? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nikiwa hapa Kikuyu niko nyumbani, siko nyumbani. Sisi tumesema Kenya ni ya kila mtu. Mimi mwenyewe nimechaguliwa hapa Kikuyu. Kwa hivyo wewe Ichung'wa unakataza mpaka waliochaguliwa hapa Kikuyu wafike. Ndio maana tunakwambia hata wewe utakwenda nyumbani. Wa Muratha, wa Machukuru, Soprano, Kasongo, ya Kasongo, wakati wanasema tuvagie Kasongo. Watu naomba. No na atarĩkĩtie mĩario yake, mũcemanio ũharaganĩtio o rĩngĩ nĩ maabithaa a borithi, rita rĩrĩ makĩrũria ũingĩ wa ndogo ya gũita maithori na rithathi cia rĩera-inĩ, na maumagarĩtie atongoria a mũng'ethanĩro na arũmĩrĩri ao nginya nja wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu makĩhũthĩra barabara ĩno. Muthenya wa ira, mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa nĩ arandĩkĩire mũnene wa borithi ndũmĩrĩri akiuga atĩ mũbango wa kũharagania mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ mũng'ethanĩro ũrarirwo nĩ atabania o ene nĩguo mamũkuithie mũrigo wa ngero kana hathara ĩrĩa ĩkumĩra gũkũ. Ichung'wa anyitĩrĩire atĩ nyanake ici citiumĩte Gĩkũyũ na cigũitĩtwo kũharagania thayũ na gũthũkangia biacara cia andũ endi thayũ a taũni ĩno, na borithi matiuma na wĩki o tiga kũhũthĩra njĩra ciothe kũgirĩrĩria hathara na ngero. Rithathi na ndogo ya gũita maithori cithiĩte na mbere na kũrathũkio taũni-inĩ ya Kikuyu mathaa merĩ thutha wa mũcemanio kũharaganio na mũng'ethanĩro kũhamũrithio nja wa taũni ĩno. Ngĩribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Gĩkũyũ, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho Waweru wa Nyambura. Rĩu tũkiuma Kikuyu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Ikolomani kũrĩ igongona rĩa mathiko mwena ũcio kaunti-inĩ ya Kakamega rĩcenjirie na gũtuĩka kĩharo gĩa ũteti na gĩtumĩro kĩa mbara ya ũthimani wa icoka harĩ ateti na mũthia mbara ya nyanake iria irerĩkana nĩ cia mĩahũ ĩrĩ ya ũteti arĩa magũikinyĩtie. Mageria ma bamĩrĩ gũthara mwĩrĩ wa mwendwa wao matũngirwo nĩ gĩcanjama, ngari ya gũkua mwĩrĩ ĩkĩhũrwo mahiga nyuguto, na haha mũndũ ũmwe athecwo na kahiũ. Gĩtonga wa Wambui eno horo makiria. Igongona rĩa mathiko rĩa mwendwanĩire Catherine Hamete Ambale mwena wa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega rĩanjĩrĩirio ta mũtugo. Andũ a bamĩrĩ na arata mena maithori na ruo rwa gũcakaya kũrwo nĩ ũmwe wao. No thutha wa mũrũgamĩrĩri wa timia kaunti-inĩ ĩno Elsie Muhanda kũrũgama kwaria ahorerio kamero. Ebu mrudishe. Hone thutha wake kuga atĩ mwendwanĩire aroragirwo thutha wake kwaga kũrĩha ene kandarathi arĩa kaunti ya Kakamega irarĩ na thirĩ wao. Wenye mlikuwa hapa, nilitaja mtu ameua mtu kweli? Hapana. Nilitaja kweli? Hapana. Kwa nini watu wenu wanaongea? Sasa tutakutana koti? We shall meet in court. Ama namna gani? Na mimi niko tayari. Haha gĩcanjama gĩatumuka.
Naona mbere wa gavana wa Kakamega Fernandes Balaza ajĩrĩirie kwaria, andũ a bamĩrĩ nĩ makwanjĩtie kweheria mwĩrĩ wa mwendwa wao. Gavana Balaza agĩteanĩria mĩario ya mũrũgamĩrĩri wa timia kaunti-inĩ ĩno. Kama mambo ya guns na umefika hapa na guns ya tano kama umebeba rungu, hiyo ni guns ambayo umeletea nani hapa? Mimi nataka kuambia mama Elsie ya kwamba hauwezi kunitisha hapa ekonomi. Mageria ma bamĩrĩ ma gũthara mwĩrĩ wa mwendwa wao matũngirwo nĩ gĩcanjama. One thutha wa njakara cia maitho matune gũtharĩkĩra ngari ya gũkua mĩĩrĩ na kũmĩananga. Na haha mũndũ ũmwe athecwo na kahiũ. Ica ikuhĩ magongona maingĩ marĩa ateti mahumbariri maracoka gũtumũka icanjama iria iraumana na ũthimani wa icoka. Ũndũ ũrĩa mĩeri 13 mbere ya gĩthurano wa gakuhĩtwo mbere werekeirie bũrũri mũtondo-inĩ wa gwathwo nĩ njakara cia maitho matune iria irerĩkana kũgitĩrwo nĩ ateti. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ akumithĩtie mũtugo wa gũkomborwo kwa nyanake cia gũthoga mĩcemanio ya mũingĩ. Murkomen augĩte atĩ thirikari ndĩkunĩra ritho ateti arĩa marabanga nyanake icio cia gũthoga mĩcemanio, na rũhonge rwa borithi rũrĩ mũbango-inĩ wa gũthundũra njĩra cia kũhĩtana na nyanake ici, gũkũ akĩendekithia kũgĩa na watho wa ũrĩa mĩcemanio ya mũingĩ ĩbatiĩ gũtwarithio na mbere. Akiuga mĩcemanio ĩno ĩtuĩkĩte itũmĩro rĩa ngũĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ akumithĩtie na njĩra nene mũtugo wa nyanake gũkomborwo nĩguo cithoge na cituthure ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti na ya mũingĩ, akĩhĩta atĩ no nginya mũtugo ũyũ ũkinye mũthia. Please jameni, tuwachane na siasa ya goons. And we are going to sit down with the National Police Service to think of now new strategies of dealing with this disease of goons. Murkomen nĩ okĩrĩire ateti a mwahũ wa mũng'ethanĩro, akiuga nĩ amwe mararera ngũĩ ici tondũ ona thirikari yatũma maabitha a borithi kũmateithũra kuma kũrĩ nyanake ta ici, no maracoka makauga maabitha a borithi nĩ marahũthĩra hinya mũkĩrũku. Juzi tulituma polisi kwa public functions in Nyeri, public functions in other places where opposition had rallies. They started fighting the police and saying that we are using tear gas. Minista ũyũ wa ũgitĩri oho akiuga maabitha a borithi no megũthiĩ na mbere na kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori gũtitimũra mũingĩ na ateti matige kũingĩrĩra wĩra wa borithi. We need to agree that tear gas also is a very important asset for dispersing people who are not required. Oho Murkomen akiendekithia kũgĩe na watho wa gwathĩrĩria mĩcemanio ya mũingĩ, akiuga mĩcemanio ĩno nĩ ĩbatiĩ gũthũrimwo ndĩgakinye handũ ĩtuĩke itumĩro rĩa ngũĩ. I am ready to meet all leaders, opposition or government, and we must pass a law that ensures that public events and public functions are properly regulated by the police, with the organizers taking responsibility on how they organize their functions, including declaring, making a proper declaration that they are not going to fund and support violence. Kwa ihinda rĩu mĩcemanio ya mũingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ nyanake ici cia ngũĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ, nguraro kũrĩ mũingĩ, hamwe na hathara nene ya ũthũkangia wa ngari, biacara cia andũ, mĩako na indo ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Atongoria arĩa me thirikari-inĩ nĩ makumithĩtie ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa marauga marahũra ũteti handũ ha kũreka thirikari ĩrutĩre Wanjikũ wĩra rĩrĩ arĩ mwaka wa mũthia mbere itĩna rĩayo rĩa mbere rĩthirĩte. Matongoretio nĩ Speaker Moses Wetangula nĩ makumithĩtie ũteti wa kwĩhũra gĩthũri, makĩũria mũng'ethanĩro ũtĩe President William Ruto. Jenga wa Wambui ena riboti ĩno. Rĩrĩ ũrugarĩ woteti ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, ica ikuhĩ ũkĩongererwo mwaki nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua marĩ igongona rĩa kũririkana mũmbunge wa Olkalau mũtigaire David Kĩaraho, kũrĩa Gachagua athomeire batoni ya President William Ruto. Batoni ĩno nĩonekete kwĩyumĩria matũra matiganĩte matongoretio nĩ Speaker Moses Wetangula, ũrĩa ũrĩtie mũng'ethanĩro ũtigane na ũteti wa kwĩhũra gĩthũri na mateye President Ruto. Ame kwa jukwaa kutukanana na watu
na kwa umri wangu na uzoefu wangu sina wakati wa kubishana na kujibisana na vijana. Mimi nataka nikae na nyinyi kama watu wetu, na hii Kitale ni cocktail ya Kenya mzima. Ukitaka Mpokoti yuko hapa, ukitaka Mturkana yuko hapa, ukitaka Mkikuyu yuko hapa. Kuringana na mwandiki mukaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni, a Kenya magĩrĩirwo kũhoerwo thamaki wa President William Ruto no ti kũwagira gĩtĩo. Tekagwo atĩa ndarumagwa muthamaki aboyagirwa nĩguo athi na mbere na gũtwĩcirĩria mũteregwa nginya areciria ũboro wa gũtũtwara Singapore. Tupunguze siasa ya kujipiga vifua, kutusi wengine, kujigamba na kusema maneno ambayo haieleweki. Ni kufanyia wananchi kazi, na kama unawafanyia wananchi kazi, yenyewe itaonekana na yenyewe itakumarket na kukuuza kwa wananchi. Mbere na kuboera muthamaki wa Kenya, tuthi na mbere na kuboera Deputy President wa Kenya Mr. Fire no masi tondu onake no mwana wito, ni mwana wito. Thengia wa maya mothe, Wetangula ni aririkanĩtie mũng'ethanĩro akoretwo kuo kwa ihinda rĩrĩa mbere gũkĩrĩrwo na maririkane mũingĩ nĩguo gwatuithania cira mĩario ya ateti a mũng'ethanĩro. Kama ufanyi kazi, hata ukisungumuza kutoka asubuhi mpaka jioni, hata ukituzi Weta kutoka asubuhi mpaka jioni, kazi yako haitaonekana. Na mimi nawaambia ndugu zangu wananchi, kutukanwa nimezoea. Hiyo hata haisaidii. Nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu. Nimetusiwa, nimefanyiwa madhambi, nimefanyia ukora, lakini mimi ndio huyu. Hakuna mahali ninaenda. Naendelea kuwafanyia kazi kwa heshima kwa kila mtu. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũng'ethanĩro ũroneka ta wagithĩtie atongoria mwe thirikari-inĩ toro mĩario ya njino na njikanĩrio kĩng'ang'a-inĩ gatagatĩ ga atongoria a mĩahũ yothe ĩkĩoneka gũkorwo arĩ mũtugo mĩcemanio-inĩ ya ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte ndaraguoyohio nĩ kũragwo kwa inya nĩ athuri a Gĩkũyũ mwena wa Gĩthũngũri na arĩa mararũrũnganĩte makĩregana na thirikari nene gũkorwo ĩgĩaka nyũmba cia thogora wa thĩ mũgũnda-inĩ wa njorua cia wĩyathi wa ĩka 58 ũrĩa ũrĩ Gĩthũngũri taũni. Wa Mũcomba arauga mũgarũ na mbũkĩrĩra ĩrĩa tũngĩtio tabarĩra ĩyo no nginyagia ĩthiĩ na mbere, akiuga tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩenda kũhahama kana kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ nĩtuo tũkoretwo tũgĩtũmĩra athuri aya kũregana na tabarĩra ĩyo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi ena riboti makĩria. Kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mũthenya wa ira kĩa athuri a Ũgĩkũyũ kũraga inya na kũringa thenge Gĩthũngũri makĩmenereria arĩa marenda gũtwarithia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mũgũnda-inĩ wa njorua cia wĩyathi mwena ũcio, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba rĩu nĩeyumĩrĩtie na kuuga atĩ ndaramaka na ndakũgwatwo nĩ kĩrumi kĩu kĩa athuri. Nĩndĩronire ira mena igongona rĩa kũraga nyũngũ, njika nĩ nyũngũ ciroraga gũka nĩ ndũi. Wa mbere nyambe ndĩmwĩre niĩ ndĩ mũkristiano na niĩ njĩtĩkĩtie wĩtĩkio wakwa thĩinĩ wa kanitha na nĩ ndĩaga gĩathĩ na ndĩnda maguta ma kanitha. Ndiĩtĩkĩtie ũhoro wa inya no ũhoro wa indo icio ciroragagwo hau. Hĩndĩ ya kũnyabara waki wa nyũmba cia toro cia arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Gĩthũngũri Technical itũũra-inĩ rĩa Marigĩ, Wa Mũcomba augĩte atĩ gĩkundi kĩnini kĩa hahamia mĩgũnda ya mũingĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩtũmĩra athuri kũregana na tabarĩra ĩyo ĩrĩa augĩte Karotho wa Mbiri no nginyagia ĩgwakwo. Mũgũnda ũcio ũtigarĩte rĩ nĩ wairwo nĩ andũ na andũ acio rĩrĩa maronire thirikari nĩ yanjia gũka ku develop mũgũnda ũcio affordable housing, mũgũnda ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ku developwo, nĩ maranjĩrĩirie kũrĩhana nĩgetha andũ marũrũngane, nĩgetha kũgĩe thĩna mwako wa thirikari ũrũgame nĩgetha matigatunywo mũgũnda. Na ndĩrenda kũmatangathĩra haha mũndũ wothe wĩiyĩte mũgũnda ũrĩa warĩ 58 acres akehe title kĩũmbe no tũkũmĩkanja. Thiĩte na mbere na kuuga atĩ nyũmba ici cigũtũmĩra o mũigana wa ĩka 8 na atĩ mũgũnda ũrĩa ũrĩ na iririkano cia njorua cia wĩyathi nĩ ũcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari na matiraũhutia na iririkano icio nĩ cikũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩacio. Tondũ maroka gũthahia wĩra ũrĩa ndĩraruta wa gũtigĩrĩra cultural center ĩrĩa yatuĩkĩte no mũhaka yakwo, gĩta kĩririkano kĩa thingira ũrĩa wakirwo nĩ Kenyatta
kuria macireire na Bobi wa Koinange uria mekuheo wiathi to macireire Githunguri nyumba ĩrĩa ikaragwo nĩ Jomo Kenyatta mugunda ũcio nĩ mugunda mutheru ndurakwo nyumba cia affordable housing hatire kindu gigwakwo iguru tiga o kiririkano kia nyumba ya Jomo Kenyatta. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩgunwo nĩ waki wa nyũmba ici cia thogora wa thĩ makiuga atĩ nĩ meheranĩtie na ũrebi na waganu matũũra-inĩ na kũmahe mwerekera mwega mũtũũrĩre-inĩ. No mũradi ũyũ nĩ mwega mũno tondũ nĩtũteithĩtie tondũ andũ aingĩ nĩ marutĩte wĩra kuma mũradi ũyũ wambĩrĩria. Au nĩ tũtuĩkĩte gũcangamũka nĩ tũrahota kuona gĩa kũrĩa tũtiraikara tũrĩ na gĩko tũraikara tũrĩ atheru. Nĩ marathiĩte makagĩa na ũnyui mũingĩ wa njohi na rĩu rĩrĩa mũradi ũyũ wokire nĩ twahotire kũmoya magĩũka tũkĩanjĩrĩria kũruta wĩra ũyũ wa affordable housing na rĩu nĩ nyonete nĩ macenjetie. Ngiriboto Inooro TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Atongoria a mwoho wa Linda Mwananchi hamwe na seneta wa Vihiga Godfrey Osoti ni mahete mukanda mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ũgitĩri nĩwe Raymond Omolo makĩenda atige wĩra mbere ya ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene tharĩkĩra-inĩ ya seneta ũyũ ona gũtuĩka matinatemania wĩira wa kũmũkuruhania. Akĩaria thutha wa kũheo rũtha thibitarĩ-inĩ kũrĩa aramũkagĩra ũrigiti, seneta ũyũ augĩte ndekũguoyohio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yake ya kĩũteti. Na torĩa mwandĩki witũ wa mohoro Masi wa Dia wa Mũrĩithi aratarĩria, seneta ũyũ augĩte nĩ akoretwo akiumwo thutha nĩ andũ ũndũ ũrĩa etĩkĩtie nĩo maramũtharĩkĩire. Oumagaretio nĩ batoni ya Linda Mwananchi thutha wa kũheo rũtha thibitarĩ kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti kwa ihinda rĩa thikũ 4 thutha wa kũtharĩkĩrwo nĩ nyanake mwena wa Kisumu. Seneta wa Vihiga Godfrey Osoti arĩ na ruo rũingĩ atarĩirie mĩnyamaro ĩrĩa agereire moko-inĩ ma amũtharĩkĩri maya mothe akiuga nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yake ya kĩũteti. I was actually on phone. Two greeted me. I didn't see any danger until they started hitting me and saying, why are you supporting one term? Why are you not supporting William Ruto? Before long, I was unconscious because they really hit me so hard. And I tried to run away. I fell down and they continued to hit me. Kuringana na seneta ũyũ na atongoria a mwabo wa Linda Mwananchi, jameno ĩrabangĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo, no ona gũtuĩka matinatemania ũira wa ũhoro ũcio, rĩu marenda Omolo atige wĩra mbere ya ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩ ũndũ wa kũremwo kũgitĩra atongoria na Akenya. We are saying without any fear that Raymond Omolo must be arrested. If he is not arrested in the next 2 weeks, we are going to take certain actions that will have to force the hand of government to be able to put a stop to this nonsense. Police is not doing their work. Where Honorable Sotsi was, there are police officers in that place, but they could not act because these police officers are compromised. Atongoria ya mugite matikuguoyohio kĩũteti amu nĩ mabangĩte mũcemanio kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa tharĩkĩra ĩno ĩratabanĩirio kuonia arĩa maramanyamaria matiragũagũa. After Nakuru on 19th, we are coming to Kisumu. We are coming Kisumu. Raymond Omolo, you can bring your goons. We are ready to die. The government, you've always wanted our blood. You've been baying for our blood. We have decided that we are bringing our blood to you. Yes. Don't even look for us. We are coming to Kisumu. Please bring all your goons, the possible ones that you can manage to mobilize. We want those goons to kill us this time round. We want a contest of ideas. We want a contest of ideas. We don't want a contest of goons, please. That one, we will not accept that invitation. So before the other leaders speak, the Honorable Babu has joined us. Mrs. Osoti is here.
Boxer mwenyewe is here and many Mayamo Kiterere Gavana wa Siaya James Orengo abeanite marua magwikia iteta kuri komanda wa borithi gitaroine kia Nyanza Evelyn Nyamahonga kugerera OCS wa Kithumo Central akienda kiboto gia Senator Osotsi kivigatio na amutharikiri Mike Ogono. Geribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Thutha wa riboti ya Mase wadia wa Muriithi tukobotikirie oro hanini ni turacokereria na mangĩ maingĩ maria tukuharĩrĩirie guku kwa Inoro TV tugathi kuraya. Kai ni thengio ni kuhe muthuri mwega na kondwa rubaru rwake nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. Ti mugunda wa Edeni, ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu ni mwakinya kuria kuo oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana nelelek iyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited netogwiciragia muno ndugathumburwo ni ria ringi tondu twina Mahindra dawa njega ya kunina ria kumia nyeki nginya mathangu maria marie. Mahindra yuragaga ria eteguthukia bebe ciaku na wahuhiriria rita rimwe ndugubatara gucokera ringi. Mahindra nironekana Agrovet-ini wegukuhiriirie guothe bururi-ini. Uhoro makiria araniria na ithu kugerera namba ici Mahindra icembe ria muremi wa bebe kuma Kenagro Suppliers Limited. Toko toge ruga indo nyingi haha neguo na neno ni breakfast ya mundu wina diabetes. Okay. Think about tomorrow, it don't matter anymore. We can turn the key and lock the wall aside the door.
Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Kaunti ya Nyandarua nĩ gatagati ga kaunti iria President William Ruto eranĩire tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere, ĩndĩ kũrĩ imwe citarĩ cianjĩrĩria, o rĩrĩ nacio ingĩ cirathiĩ na mbere na ingĩ cikarũgama. Kwaga gũkinyanĩrio kana kũrũgama kwa imwe cia tabarĩra ici nĩ ũndũ ũratũmire Senator wa Nyandarua John Methu gũkĩrĩra thirikari hĩndĩ igongona rĩa gũcakaya ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkarau Njuguna Kĩaraho, nake President akĩranĩra ona arutĩte wĩra gũkĩra ũrĩa eranĩire. Simon Ngure nĩahingũrĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu gũthũrima ũma wa tabarĩra imwe ciacio kuona kana nĩ cirakinyanĩrio kana harĩa cikinyĩte. Mwena wa Kinangofu barabara ya kwa haraka rwa Nyambo Karangatha nginyagia Kinamba nĩ ĩmwe yeranĩirwo gũthondekwo nĩ thirikari, no ĩndĩ nginyagia rĩu waki wa barabara ĩyo ndũrĩ wanjĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ mwena ũcio gũteta. Kũhũra biacara wega tondũ okorwo nĩ mĩtoka nĩ ĩkũhota gũthiĩ na ihenya, okorwo nĩ nduthi akui a nduthi nĩ mekũhota gũthiĩ wega na makarũmĩrĩra njĩra ĩmwe. Rĩu ũngĩmarora rĩrĩa mekũingĩrĩra gũkũ ona njĩra nĩ ta ithatũ mahũthagĩra tondũ gũtirĩ marima nĩ maingĩ.